Yes. Ya, lakini inakuanga vile basi. Tiga no kuria rigi nake muindi ungi nake akiugire akina baba ndukareke njeterere muno. Nake Ngai yetereire aconorithie njura ciaku nawe uramwira ndukareke njeterere muno Ngai. Ithe ndugukiona. Yes. So riu mugakigia na kindu gitagwo gukirash. Ugucania no indi tugacoka hau tukauga ihinda ria Ngai no rio riagiriru. Rio riagiriru no ni kuri andu aingi statement yo does not hit well. Yes. Yeah. Kore kagage ukari. Ari were ta muthoni akage indo akije miaka 50 ri. Terero ihinda ria Ngai ri. Riu uronge murathira oguo. Akugerera gukutiria maji. Reke oko niguo arauga ngatonga ri. Ndingage korwo ho. Reke ngaturanira wake no uyu ndiretha. Utonga. Akambiriria gwetha njira cia ngungo iria angitonga nacio nake arenda athie arungiririe uguo athiite because there are lessons thiini wa hindi rogerete njira-ini ya Ngai ukoragwo na lessons na ndirihe Ngai itikuga ati ni waimwo ndire itikuga ati wi mume asa ndire ya gukorwo ati ni lessons urendo wike atia uthome tondu turerirwo atiriri haha ni muthuri witagwo Kiura araugirie atiriri na nikaugwa cokagira na Ngai gwage kaugo kega muno kana a statement which is very good augaga atiriri with every new level there is a new devil. Yes. Niguo njiguaga akiuga haha with every new level there is a new devil. Ringi na ringi nake Ngai akuigite hau andi tondu level ria arenda gugutwara ri there is a new devil. Nigetha ugie na tactics no thome na uhige no riu thina witu kaingi na kaingi ni ati tutiendete ugi ucio wa Ngai the wisdom knowledge tutikumienda tutikwenda the truth ona tutiendaga righteousness hakagia na problem hakagia naki na problem na thina na tugatuika ati ni ithuĩ riu turetwarithĩrĩria na ni ithuĩ riu turetindĩkĩrĩria na ndakwĩrire waima thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo environment ya Ngai you malfunction hingo ciothe hĩndĩ ũngĩtuĩka ati we nĩwe ũretongoria we nĩwe ũreyonia njĩra koguo ndũrĩ na ũhoro ũcio wa gwetha Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũreka eventually you are going to malfunction. It does not matter how long it is going to take but eventually you are going to malfunction. No tondu ithuĩ tũrĩ andũ tũtiũmbĩtwo gũkorwo tũtarĩ wega-inĩ wa Ngai no tugini ucio wake grace yake tũmbĩtwo gũkoragwo throughout thĩinĩ wa grace yake nĩguo ririkane he kiugo Betty Bayo thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ augaga kĩa bata mũno augaga atĩrĩrĩ na nyendaga mũndũ no wega akĩrore ũndũ ũyũ maũndũ-inĩ mothe in all aspects to kũrora na njĩra ĩmwe augaga atĩrĩrĩ Ngai nĩ arĩ na hinya wa kuhingura hana no anyita na muhe u Samueli ni waugaga Ngai ni ari na hinya no anyita amuhingure hindi yo ahika anyita hingwethaga mwana ari okorwo ari thata Ngai ari na hinya wa kumuhingura no tondu Ngai ari na purpose iria mundu gwitwo hana na erikana matangionire ya mwana uria uguciarwo nikio undu ucio waikarire o atia oro uguo ndukuona riu nginya hindi iria mundu gugitwo Samueli agiciarirwo na agiciarwo agituika munabii wari munene muno mahinda-ini macio na Samueli ungirora ekorire ihinda-ini riari iritu muno riria ciana cia Isiraeli ciaregaga Ngai autira itire kumwira tutigucoka kwenda gwathwo ni Ngai na tutikwenda gucoka kwaragirio ni Ngai ithuĩ turenda gwathagwo ni mutongoria a king ta ndũrĩrĩ iria ingĩ no anyita na ũndũ ũcio nĩ wahinyĩrĩirie Samueli mũno makĩria tondũ akiririe akiona tarwe watuĩka rejected nĩ andũ acio nginya handũ Ngai agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ tiga kũmaka they have not rejected you it is me they have rejected the same way ithuĩ twĩkaga and Ngai akĩreka mathiĩ njĩra-inĩ ciao na agĩcoka Samueli akĩrwo hearken ũkĩra tene ũitĩrĩrie Saũlũ maguta magirie Saũlũ mafuta na Saũlũ hivyo ndivyo alijipata akiwa msamaki wakati ule and you know aliwafinyiria kiasi mpaka ikabidi otoguo jerirwo ne Karusi Karusi ajeria atiriri tutioe gwaikara oguo amwe ni sawa mundu oi
Ngai atiga gwari Ngai ndio ndatuheaga uria rucio gaika. And there is a lot to learn. Yes. Especially when it comes to 11th hour. Teno muhaka Ngai oke. 11th hour. Ati gutiri undu wa bata tocio wa kwirigirira Ngai, wa kumwitikia na kumwihoka mahinda mari mothe. Gutiri undu wa bata tocio by the way. Neanaga wiruta kuneanaga maundu maku kwi Ngai, no ndakuria thina witu naguo no umwe tu umundengeraga gwikinya thaa thita ningi ni umwitiri. Ndui na ithu twendaga kindu results cia hau ayo nayo ngenda ki twendaga results cia hau riu tuona tu muthoni agikoro ni arenda thimu njeru ri tiguo akona arenda thimu njeru na akorwo hena Ngai nä arakimwira riu ugicokaniriria mbia wike atia ugure ringi thutha wa mwaka umwe ni ukumiona ni ukumiona ri acoke aringwo kamutaji ni one of the politician ekire ngano guku ri niki kingegiria agire ndekuga the head justifies the means ni bataize tithi mundare nayo na bata nayo nere Ngai ni thengiu eti ni atengatengeria kirathimo giake ati Ngai ni wekaya no atengatengeria na kinya haria kirathimo giakwa kiri uguo niguo tukoragwo ya tondu kaingi maundu maria maingi tubataraga na twendaga ni kuri njira nyingi muno cia kuma-achieve no ni hari njira imwe tu iria tukiugaga ni njira yake ya kwehoka na gweterera Ngai na kureka Ngai akuhingirie tondu ndakwirire ungienda guthie Nyeri wi haha wi ne town ya Nairobi no waigire ati no nginya twikanirie Thika Road to nginya no waigire no nginya twikanirie Thika Road to nginya ono ugikiuma Njiri na Ngong'u wambite ugathie nginya Ngong'u ukoya njira ria ya cucu aya mai mahiu ukamba wathie Mau wathie ukura gwitagwo Kabaratojo ukaharurukire iyo yaturukana ukite oguo ngira na Ikuru ukite oguo ukaingira na Ikuru coka uthirumira Nyahururu no bara yes wera atiriri nona ciana cia Isiraeli na niguo ndindaga ngikwira tondu wi mukristiano na muthoni aya no mukristiano ciana cia Isiraeli ri ungirora mabu iria ikuo na iria ikoragwo kuma haria mari uguthie haria Ngai amatwaraga wina maithikiri ucocerete uguo maithikiri uthiaga na kiumbia kimwe na mathanga maigana wina maithikiri na mani ni miaka 40 manegenetie nginya Musa makamwira ati no twende gucoka kuu tukaria marenge ni tuikarire guku muno manegenetie nginya Musa akimwira uria twikire atia maikarite uria tuikarite hau ko Ngai amatwarire straight ri ona matangi akihoire ng'ombe ndwi ni mahoete ng'ombe andu acio rira Musa ambite guthie aikara kirima-ini muno ri Haruni na aria angi makira naca oguo tiguo tui tutimenyete guthie agathie uguo mundu no kone araiteirwo kuu niki ni Ngai reke tumenyera tugwika ta imagine distance iyo that simple distance koguo ri undu uria urenda uhinge to nginya utuike ati umuthi wahoya umuthi rucio ugwike atia uhinge kana tondu we wina deadline ciaku riu hana mundu no hinguraga kibanda gia thukuma wanyita iria ciagurwo ri thukuma iria ciagurwo ri akagura mutu na mbeca icio iria ciatigara ri agaciruga makaria ngime kibanda ikara utigaru waku na mundu ucio atiri nikiahara nikiahara riu tugike atia giti mundu aikara kiririkanite there is also the 11th hour no mwaka Ngai oke na ni gukiri maundu maria tukiugaga atiriri ni kuri maundu maria tugaga ati no nginya wike you are getting it to nginya weterere tondu no mwaka wike tari ndungituika ati uikarite nyumba tondu ati ni urahoya Ngai akuhe nguo njeru wera oci wina nguo ingi winacio ungikira na umagare hau atire mahoya urabatara ni gwikira nguo icio winacio umagare uthie ugathukume wethe mbeca cia kugura nguo ingi nguo ingi njeru koguo kwi maundu tugaga macio hati undu ta nganja no nginya
umeke no nginya umeke macio matirabatara kindu gitagwo mahoya you have to do them wanyita ni kuri maundu maria tugaga ati ni marabatara mahoya no ngibataraga mahoya ri still you are doing something. Are you getting it? Doikarete tu. Heno ndureka mahoya alone is enough. Na turariria muthoni. Musoni ndio hapa ndio tunaongelea ate ukihoya no nginya heno ndureka wa gutwarithiriria mahoya macio monekane ati uguo urenda ni uguo urahoya niguo urenda ni nya muno kuona muthuri fulati muthoni fulati o ikaraga it's very hard ukoraga andu aingi ku ni mahikanitie no we wiki ukora wi bacara ku na tumia angi matingenda kuona ukiaria na thuri yao ona wageithio ni muthuri we ruciu mwacomerera maraiga wi thireti riu no nginya umagare mono kiumagara magakena no wacoka rehe your brother nyumba teo mageciria ni muthuri waku ni muthuri uhana tari muthuri waku magatiga uiru na makurio mukamera arutaga wira na ndege cia Kataro Emirates arutaga Emirates okaga ndakamaita maingi tondu akomaita maingi airborne akoragwo airborne kamera akwa pilot ekano ori hagia tege maya badi ari hagia tege kana nigetho tie ndege ndikiragia ta KBS nigetho tuike ati ndio komenwo but you have to be doing something tondu ndungituika ati ni urera Ngai ihinda ni uraigua tondu ihinda ria kinya ihinda ni ria kinya ria gutigirira na ni uraigua ni ukwenda kuhika kana ni ukwenda muthuri kiundu kia muthemba ucio kana wewe mwanake ni urenda muiretu lazima ufanye yenye ufanywa wezi ukakaa kwa nyumba uombe peke yake lazima utoke huku nigetha nake Ngai akwire ni uria na worio ni mundu ukenda guthikiriria ni kiaroiga tohoro wa ati no we no ahinge uti mundu ungiariria kana muthoni witu wahikirio ni Jesu ndana kwamba kuigwa nginya mundu proposal iria nacio ogioka bwiruta guthikagiriria tokwendia mabuku aca tokweana mabuku na guthie guthikiriria maguta ma sawa kana turaririkana ndu atukire na kindu turaririkana wega muno turi arakarua na ona no kuria turi athuri kone anake guku tutingira kwariria tungirira maititi utari wona kuria Ngai aturathimite na miaka tureire gambuti no tureire maguta na kabuguti riu ni turirikanaga no ithuĩ no turathie na mbere tuhoete tukihoera andu aria turenda mahike mwaka uyu kana uyu ungi rukorwo ritwa riaku ni riraficha muno featuring no turi ne kanitha ungi njigua guku gitia mabataro mandikitwo karatathi-ini alika muthoni wa wanja Kameme FM wandika muthoni wa digital atigakoe mundu gwitagwo muthoni wa wanja gutikoona mundu ngi uretwo muthoni wa digital ndi uyu mahota kuhoerwo mathie kundu kungi tutirenda mathie andu angi ri tuneane karatathi kau mwana witu egire ki egire mundu na ithuĩ tugetagwo ati na andu aria marutaga wira nake aeri makorwo nake ndu uria tungikena tugitumithia ngui ihanaine tugitumithia ngui ihanaine aronginya ikorwo ci tofauti na cia atia na cia gathaia cia kwigangara korwo ci tofauti ni na riu okorwo wi muthuri ukinyite miaka ya gwikira gikobia kiria kia nguo wikire na mukwanju na nguo ciena kiria guku ma beads na mugathi wiho wagoka ukite oguo looking fine and we sell you. Yes, we will eat ourselves to the full. Tukwendie. And from there we'll be calling Muthoni wa wanja wa Kamau. Koja kwina marigitari guku marenda atumia. Kwina mawakiri na guku marenda atumia. Guku guo urona. Uriona anyuia bangi still ona. Ona marethwo atumia athare kugera kindu gitagwo the spirit of discernment ikaigua ndaiga no nginya include kindu gitagwo prayers hau nawe uga take action hau no nginya include prayers na mundu ikari amenyete
guothe ti kwega tonda na igua mundu akiuga ahikitio ni pastor na ni matiganire ate ndacokera hau ringi ni ndahikitio ni pastor na twatiganire tatu ari toxic hari watere toxic a pastor toxic angikorwo ate toxic na ni mundu mararia na Ngai na ni mundu wa ihoya na no roragwo iguru guthie andu makienda kuhitania guthie gutarana riu ungicemania na anake acemanagia na guku bypass uiguo na nirateire mukandu tindanagira asa tondu ne toronetio we toro matigikara muno yes no riu regua ati mundu ahikitio ni pastor na pastor cio ni toxic toxic ni matiganire ni narcissist ugo kaigua hikitio ni roya ungi nake ukaigua ati ahikitio ni murimi njorua onake no makire atia no matiganire ukarigwo mundu rahota kurithia mburi na akarithia ng'ombe arare muno kurithia mundu wakiri mundu rahota gucira macira agikuutaga ri hakinya ati atuika ati no mutumia ni amurema how comes no riu ngikeigua ni mubiacara ri mubiacara you expect anything kana andu amakoragwo me marori metagwo bausa water bausa hikio ndi ucio ni athia ukaigua ati atwara murigo akaga gucoka acia water bausa uga kuria twara mairi na ndare kweke atia aume ni arugirwo matumbi acoka uga eigire kamarocio na wa hunduka roga riu ri Ngai na 11th hour. Asante sana ni rwimbo rwa Mutigaire Betty Bayo.